Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tuteithie Mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamwĩra atĩrĩ oma mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ena muoyo wa tene na tene. Atĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ Ayahudi aya, mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie rĩ ena muoyo wa tene na tene. Ngai nĩ atũhe gwĩtĩkia, Ngai nĩ atũhe kwaga gũthangania, Ngai nĩ atũhe gwĩtĩkia atĩ nĩ egũtũaũra maruo na mathĩna mothe. Ngai nĩ atũhe gwĩtĩkia atĩ nĩ egũtwehereria mĩrimũ ĩno. Ngai nĩ akũhe gwĩtĩkia we mũthuri ũyũ, Ngai nĩ akũhe gwĩtĩkia we mũtumia ũyũ, Ngai nĩ akũhe gwĩtĩkia we mwanake ũyũ, we mũirĩtu ũyũ, Ngai nĩ akũhe gwĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ akũhe gwĩtĩkia atĩ ũndũ ũrĩa ũragerera thĩinĩ waguo nĩ ũgũtoorania, tondũ Ngai atangĩkũhe gwĩtĩkia, gwĩtĩkia nĩ kũratũma maũndũ manene mekĩke. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene tiga gwĩtĩkia Ngai na kwĩhoka Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndamwĩra atĩrĩ oma mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ena muoyo wa tene na tene. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo rĩ nĩ ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngai witũ atũrathime mũno. Ũguo nawe wetĩkia rĩ, haleluya, muoyo wa tene na tene nĩ ũkona. Wetĩkia Jesu Kristo nĩ akuire na akĩriũka, na wetĩkia nĩ mũrũ wa Ngai, na wetĩkia rĩ Ngai wĩ muoyo na wĩna muoyo, nĩ ũgatũũra muoyo no tũrĩ ũkenaga mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai witũ arotũhe wĩtĩkio. Maruo-inĩ mangĩ tũtetaga nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkia. Mĩrimũ-inĩ ingĩ tũrwaraga na ĩkaraiha mũno mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkia. Maruo mangĩ tũgeragĩra thĩinĩ wamo nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkia. Mathĩna mangĩ tũgeraga thĩinĩ wamo nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkia. Ariũ na aarĩ Ithe witũ, rekei tũgĩe na wĩtĩkio. Twetĩkie nĩ tũkũhona tũkahona, twetĩkie nĩ tũkuohorwo tũkohorwo, twetĩkie nĩ tũkũrathimwo nĩ awa tũgetĩkia na tũkerathimĩrwo nĩ Ngai. Rĩu niĩ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai egwĩka igũrũ rĩa mũtũũrĩre wakwa, igũrũ rĩa wĩra ũyũ wake, nĩgetha egocithie nĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩ njĩtĩkĩtie wĩra ũyũ wa Ngai, Ngai ndangĩreka ũthinĩkanio nĩ mũndũ, Ngai ndangĩreka ũharaganio nĩ mũndũ, Ngai ndangĩreka ũkorwo wĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, wĩra ũyũ wĩ njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩ Ngai mũruti, nĩwe ũraũmanage, nĩwe mũmenyereri, na igũrũ rĩa gwĩtĩkia maũndũ manene nĩ megwĩkĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. O nawe mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ na mwana mũnyinyi, ta thikĩrĩria, ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ ũkuona maũndũ manene. Njĩra ciaku nĩ ikũhingũka, maũndũ maku nĩ mekũhingũka wona wetĩkia Ngai. Ngai tũhe wĩtĩkio. Jesũ tuongerere hinya, no tuongerere wĩtĩkio, tuongerere ũhoti wa gũgwĩtĩkia mũno atĩ we nĩwe mũrũ wa Ngai, we nĩwe woimire igũrũ nĩ tondũ wa mehia makwa kĩũmbe, we nĩwe woimire igũrũ ũkĩruta igongona rĩmwe rĩ thithi na rĩ riri rĩa gwĩtĩkĩrĩka, igongona rĩ riri rĩa gwĩtĩkĩrĩka. We nĩwe waheanĩirwo igũrũ ũgĩũka ũkĩng'aũrania ũthamaki wothe wa Saitani, ũgĩũka ũkĩruta igongona rĩrĩ hinya, igongona rĩrĩ ũtoorania mũnene, igongona rĩrĩ hinya mũingĩ, rĩkĩng'aũrania mothamaki ma nduma. Ndeithia gwĩtĩkia we nĩwe Ngai. Nĩ njũĩ wĩ Ngai, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ũhoti. Teithia mũthuri ũyũ gwĩtĩkia atĩ igongona rĩrĩa warutire nĩ rĩetĩkĩrĩkire gũkũ mũhuro wa riũa, ona no rĩetĩkĩrĩkire igũrũ. We nĩwe mũmethũri wa tũtembe, we nĩwe Jesũ ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno. We nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra, nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra njĩtĩkĩtie. Nĩ ngwĩtĩkia atĩ nĩwe watũmire riurĩro rĩa mũtumia ũrĩa woirĩte thakame mĩaka 12 rĩtuĩke rĩa gũtuma. Nĩ ngwĩtĩkia nĩgetha ngĩe na muoyo. Nĩ ngwĩtĩkia atĩ we nĩwe wahingũrire Bartimaeus maitho,
Ngai na agicoka kuona ringi ningwitikia kuri wira munene warutire ona riu kuri ona wira ukuruta ningwitikia Jesu Kristo muru wa Ngai we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai ati we niwe wohorire mutumia uria wohetwo ni Saitani miaka 18 we niwe wohorire mutumia uria waturite ohetwo ni Saitani miaka 18 ari na ihu ria muthuthuma wamuohorire muthenya wa Thabatũ nginya Ayahudi aya makinegena ningugoca Ngai tondu aya matiagaga guteta ningugoca Ngai ni tondu ona mateta ciama cia Ngai no ngwamukira ningwitikia ndamwira atiri oma mundu uria witikitie ena muoyo wa tene na tene ningwitikia ati we ti theru niwe wahunirie athuri 5,000 niwe wahoringire kiama gia kuria Mwathani thamaki na migate niwe watumire cingihe ihoni athuri ningwitikia mugambo uyu waku ona riu no ndiraũigua ona riu no ngwitikia ati kwi maundu manene ogwika ona riu no ngwitikia mugambo uyu ati kuri undu munene ogwika iguru ria athuri aya na atumia aya na anake na iretu na ciana nyinyi ningwitikia kuri athuri mohorwo mirimo-ini ya mithiori kuri atumia mohorwo mirimo-ini ya cancer kuri anake mohorwo kuri iretu mohorwo kuri andu matiga kugwa kibaba no ngwitikia kuri andu mohorwo minyororo-ini ya daimono nendetikia ndagika-ini na ithaa riri ati kuri andu mahonoka Ngai wakwa muthamaki wa thamaki we aturaga muoyo ati we niwe utwirite thiini wa kiugo giaku ati ndamwira atiri oma mundu uria witikitie ena muoyo wa tene na tene ni ugutura muoyo ni ukugia muoyo-ini ucio wa tene na tene ni tondu wa gwitikia ati maundu macio Jesu araria ni mama na ni magutura nduguteta ni tondu wamo ta Ayahudi aya Uyahudi uria ungigiria twitikie Ngai urothengia thiini witu urothengia Uyahudi uria ungituma tutetanie uria ungituma twage kurugama kiugo-ini giaku ni twanyiha muno muriithi mwega ni twakwambararia muno mwene thayu we mwene riri ni ndakwinyihiria muno ni ndetikia ati we Ngai wikaga maundu manene hotanira ngoro ino yakwa ni ndetikia ni wahotanira ni ndetikia ni wanduta cioho-ini ni ndetikia ni wandirikana na ni wandathima ngetikia ni warathima kigongona giaku ngetikia ni warathima Theophilus TV ngetikia ni warathima Theophilus Church ona aruti wira kuo ngetikia ni umarathimite ngetikia Ngai ni ugwika maundu manene ritwa riaku rirotugira ni njitikitie ni ukunduta lebo-ini ino undware lebo-ini ria wiririirie kunginyia nigetha hunjie kiugo giaku iria ndirireirie ni ukunginyia ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno ndamwira atiri oma mundu uria witikitie na muoyo wa tene na tene ni njitikitie ni wohoranaga ni njitikitie ni uhoranagia ni ndakwinyihiria muno we Ngai wa iguru we uthamakaga thi ino yothe we uthamakaga matu-ini ni ndakwambararia muno na ni njitikitie oma ati we niwe Jesu muru wa Ngai uria we iguru muno uria waikurukire guku muhuro wa riua agiuka akinyarirwo ni Akalidei agiuka akinyarirwo ni athinjiri Ngai agiuka akinyarirwo ni Ahumenayo na akiamba mutharaba iguru na ngetikia ndina uingi wa witikio ati ona waikio kaburi-ini ndwaikarire kuo waikurukire kwa ngoma no kigira bunguro iria ciatuhingiriirie kwa ngoma ugituhingurira ni tondu ni uri hinya ugituhingurira ni tondu ni uri uhoti ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha ni ndakwambararia muno ni njitikitie ati niwe wariukire muthenya wa gatatu ni njitikitie ati we niwe uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai ni njitikitie ati we niwe uteithagia kanitha waku we niwe mwene kanitha we niwe mwene hinya we niwe mwene uhoti ni njitikitie ati we niwe wohoranaga ndaguteana ndagukumia Ngai witu ndakugoca ni tondu ni uri tha nyingi na ni wega ine no tugi-ini wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe nĩ twĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
cana ukidirerai kana haragaso wanajoya iguru ede mufashania wanadirerera mutirima wakwa wanajarereria ona itari kuhe amukirogocia mukira gitio wikite manene murigi wa ciama. Ciakinyarire koitari kirigiriro ya gutura muoyo ujoyo kijoyai tana kurumana no kidiririra gotirima wa mana joya iguru yede mufashania wana direrera gotirima wakwa wana jarereria ona itari kuhe amokiro oshia gukira gitio wikite manene murigi wa ciama ekwene urathia ikiwanyendeire ndarora githomo ndiakinyanĩirie tiatĩ uthaka ona ngumo ndiarĩ guoya ni woyaga Ngai ũthondekaga ũkĩndirithia wega gĩkinyanĩra wanajoya igũrũ ĩndĩ mũbacanie wanadirerera gũtirima wakwa wanajarereria ona itarĩ kuhe amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama wanajoya igũrũ ĩndĩ mũbacanie wanadirerera gũtirima wakwa wanajarereria ona itarĩ kuhe amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama. Mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai
niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday nĩ Ngai ũnginyĩirie, nĩ Ngai ũnyonekanĩire, nĩ Ngai ũhotanĩire na nĩ Ngai ũnjiguĩrĩire tha. Mwathani akũiguĩrĩre tha, Ngai anjiguĩrĩre tha, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa atũhete. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe we Ngai wa igũrũ, wĩ mũtugi, wĩ ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Jesu kĩgongona kĩa ma, we wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũtheragia na wĩ Ngai wa mũraga. Mĩrĩ ĩno itũ ndĩkũgocithĩtie na ndĩkũgocithagia, no nĩ twakũhoya ũmĩtherie na ũmĩamũre na thakame ya Gatũrũme, nĩgetha ĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ na ĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku, ĩtĩkĩrĩke wĩra-inĩ waku, tũhote gũkũgocithia na gũkwambararithia. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twetereire kũhũthĩrwo nĩwe, kũrutwo nĩwe, gũthomithio nĩwe, kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, na nĩ tondũ wa gũtuonekanĩra mũrĩithi mwega. Wĩ ũthambagia na ũgatheria, rĩtwa rĩaku nĩ inene. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twarana hamwe na ithuĩ mũrĩithi mwega. Twarana hamwe na ithuĩ Ngai wa igũrũ. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu na wĩ Ngai mũigua tha. Nĩtheretie kĩgongona gĩkĩ na ngakĩamũra na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, ngagĩrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩetĩkia nĩho tũthurĩire tũgomanage rũcinĩ, hwaĩ-inĩ na mathaa marĩ mothe, nĩgetha tũkambararia rĩtwa rĩaku. Rĩu gĩtwarane hamwe na ithuĩ, no tũgitĩre no tũmenyerere. We Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi mwega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ amũrathime mũno mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũtũgĩrie na amũririkane mũno, na nĩ wega kũiganwo nĩ wega wa Ngai, nĩ wega kũiganwo nĩ tha cia Ngai na gweterera Ngai maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjũĩ andũ aingĩ nĩmekũnjĩrĩte nĩmetereire tũthiĩ na mbere na ũhoro wa ũkirĩrĩria na ũhoro wa wĩtĩkio, tondũ nĩtũrekorire haceke tũrekorire twĩ haceke mũno mũno mũno, na ngakĩgoca Ngai mũno, na tũrekora ithuothe rĩ wĩtĩkio ũrĩa twĩciragia nĩ twĩtĩkĩtie ti wa gũkinya muoyo-inĩ. He mũtumia ũnjĩrire ũcio wakwa rĩ, na nĩguo ndĩronaga ndĩ mũhoi rĩ, nyonire nĩ wa kũrĩa na kũnyua, ndera Ngai angarũrĩre, tondũ ũguo tiguo ndĩreciragia. Ũkirĩrĩria nĩ wonekanĩte na njĩra ĩngĩ, na wĩtĩkio naguo no wonekanĩte na njĩra ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Inaguo ũhoro wa ũhonokio, ũhonokio ũige into bracket, no tũgũkinyĩrĩra hau, tũtikarũge mbere ya ndarama. Mwathani atũiguĩrĩre tha, na nĩ ngatho nĩ andũ arĩa othe mani encourageaga, andũ arĩa othe moigaga ũndũ makanjĩra ona ciugo nditũ mũno, ũkona mũndũ ũcio nĩ arikĩrire mũno. Bwana asifiwe sana. Na ngagĩkena mũno, ngamenya nĩ tũrathoma. Kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩkeno gĩakwa, na wona ndoya thimũ ti gũthoga ndĩrathoga thimũ, nĩ kũrora message icio mwandĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩngorire comment nyingĩ mũno cia 666, na ndakora Ngai witũ nĩ amũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai witũ nĩ amũririkanĩte na akamũhotanĩra, na mwĩna ũgĩ wa Ngai. Ndĩrerwo kwĩna eko Jose, tangalia hiyo eko ni nini? Hebu funga hii mlango kabisa, juu ya soundproof. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio ũgekĩra ngoro yakwa hinya, na ũgatũma menye ti itherũ nĩ tũrathoma, na ũndũ tũrathoma nĩ mwega, ũkona andũ nĩ mararespond gũkĩra. Ũguo kamenya atĩrĩrĩ, strength yaku ndĩrorĩra ho tũhũ. Na niĩ nĩ thitangagwo mũno kwaga kũrora kamera, no nĩwe ngoragwo ndorete. Jose ũhinge mũrango ũyũ, wambie ũhinge mũrango ũyũ biũ, na ũrore eko ĩyo kũrĩa ĩraingĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrathime, ũcirie message icio ciĩ thimũ-inĩ ĩno ĩngĩ. Ona yathiĩ, ndĩrona ta twerwo nĩ yathiĩ nĩ Agnes Kimani. Na Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũnjĩrire atĩrĩrĩ, wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, niĩ ndĩrahonokire ira, no ndũrĩte ndĩ mũhonoku. Kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ gĩakwa kũhonoka, na nĩ ndwa gĩthomo kĩa wĩtĩkio na gĩthomo gĩa ũkirĩrĩria. He mũndũ wĩ Kenya, ndikũmũgweta, rĩu nĩwe wĩ Amerika ũranjĩra, ndĩrathondekete acoka ndikũmwarĩria nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ. Bwana asifiwe sana. Na ona njĩkĩte maũndũ marĩa mothe anjĩkĩte kũndunya mbeca ciakwa, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa main,
ingĩhota kũgweta mĩtambo-inĩ kwenda gũthũkĩria maũndũ makwa gũkũ Amerika, wĩra harĩa ndutaga, no kwa mũnyaka wa Ngai nĩ arathamakire. Rĩu ndĩramwetereirie acoke tondũ atigĩtie kiumia kĩmwe, no ndĩraiguire mũrigo ũcio wanjaũka, thĩna ũcio wanjeherera, na ndĩrona ndĩrarĩ kĩgeranio-inĩ kĩa wĩtĩkio na ũkirĩrĩria. Mwathani arogocwo. Nĩngenire mũno nĩ gĩthomo kĩa rũcinĩ gĩa kũmenya atĩ ithuĩ tũrĩ amũre, na tondũ tũrĩ amũre-rĩ, wamũri-inĩ ũrĩa twamũrĩtwo naguo wamũri-inĩ ũrĩa twamũrĩtwo naguo to include family citũ ho itige gũteceka. Ndona atĩrĩrĩ, mũirĩtu wakwa ũrĩa andĩkĩte etuaga mbubu, etua ndaraigua. Mwanake wakwa etuaga gĩtumumu, etuaga ndarona. Nĩ njũhĩgire nĩ ũndũ wa kũmataranagĩria hamwe na maruta makwa. Bwana asifiwe sana. Hiyo yuma ya kĩroko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndataũkwo nĩ ũhoro wa 666 na ndona ĩngĩrokire gwĩkĩrwo niĩ ndĩ mũrĩi mũno. Niĩ hakũrĩa-rĩ, bishop-rĩ, nĩ nyendete kũrĩa. Ona ndigũkũhitha, rĩa mbere biũ tũkĩambĩrĩria kwĩ hĩndĩ ndanegenaga woiga twĩhinge. Na kwĩ hĩndĩ woigire twĩhinge bishop. Haya, ndigũcoka kũmũherithia tondũ niĩ ngĩona tarĩ gũtũherithia. Tondũ rĩrĩ, woiga tũrehinga kuma ndagĩka-inĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ ndaruga bacon ciakwa, nĩ hĩndĩ ndaruga sausage twakwa, nĩ hĩndĩ ndaruga tũindo twakwa twa kũrĩa breakfast. Ũkenĩrĩra ũkiuga tũrehinga rĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Nĩ arakarire mũno, no nĩ acokirie akĩra Ngai, na githĩ ĩyo ti ndaimono ya ndakaria. Ithuĩ ũcio ti roho mũru, tondũ nĩma tũkiuma kanitha na mũndũ agĩrĩirwo gwathĩkĩra mũgambo ũrĩa akĩrwo. Rĩu aranjĩra nĩ athiĩte agĩkũraga, na nĩ athiĩte akĩrekagia irio kahora kahora, nĩ athiĩte agĩtiganaga na ũhoro wa kũrĩania. Anjĩra ararĩ na mũkoroko mũru, kiugo kĩrĩa ahũthĩrĩte, na areciragia nĩ etĩkĩtie Ngai, no arakorire mwena-inĩ wa irio we ndangĩrahotire gũkirĩrĩria ng'aragu. Ũguo nĩ kwĩruta areruta. Bwana asifiwe sana. Na andũ reke ngwĩre nĩ mandĩkĩte maũndũ maritũ. Bwana asifiwe sana. Nĩngenete nĩ tondũ wa kuga tũtaranagĩrie ciana citũ maruta-inĩ maitũ. Nĩ ndaũkirwo na njĩra nditũ mũno. Ũcio no mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa aroiga Diana, nathikĩrĩirie maita mana. Nĩ rita rĩa kana gũthikĩrĩria. Ũguo mũtigecirie nĩ tũhunjĩtie. Bwana asifiwe sana. Haya. Ĩrĩa ya mũico ngũthoma nĩ ĩno, nĩ nyingĩ. Nĩngenetio nĩ Ngai tondũ wa wĩtĩkio na ũkirĩrĩria. Niĩ hatirĩ ngoragwo nacio, no nĩ njũĩ maandĩko, nĩ njugaga nĩ njũĩ Ngai na nĩ njugaga ndĩ mũhonoku. No wĩtĩkio ndirĩ, no ũkirĩrĩria ndirĩ. Anjĩra atĩrĩrĩ, ũguo ndĩ na mathaga merĩ ndĩrabatara ũhonokio-inĩ kana kiugo-inĩ kĩa Ngai. We nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa ũnyitĩte na ũndũ ũrĩa ũtaũkĩtwo na ũndũ ũrĩa ũtũmĩte
ukenio nĩ Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũnjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ message ĩyo ngwethaga, na tondũ ndigũci-highlight wega ũguo rĩngĩ na nĩ nyingĩ, no nĩ muone kũmĩona narua. Kũrĩ ũnjĩrire atĩrĩrĩ, ũgwetire ũhoro wa mwana, tiyo ndĩrathoma, ũgwetire ũhoro wa ciana gũikio sadaka-inĩ, mĩhothi-inĩ, ndethithimũkũ. Tondũ kiumia gĩthiru erĩte mwanake wake ndakanamũhũrĩre thimũ, ndakanamwarĩrie, nawe tiwe nyina, ethe nyina. Tondũ wa irumi iria ciĩna mwanake ũyũ, tondũ wa ruo rũrĩa mũtumia ũyũ agereirio nĩ mwana wake. Anjĩrire mwanake ũcio within 4 months nĩ ahũthĩrĩte 4 years nĩ ahũthĩrĩte hakuhĩ mirioni 5 cia nyina, na kĩrĩa akĩire nyina nĩ kĩoro gĩa saiti. Kĩoro gĩa saiti nĩkĩo akĩire nyina, na kanyũmba ka mabati ga saiti office, mbeca icio igathira. Na agacoka akamwarĩria ũru, akamwĩra ndũkĩre mũthuri guokia kĩrangĩ, kana ũgĩtũme andũ akwa mũthuri guo moke, na nĩ ithe. Ũgĩtũme baba mũnyinyi moke magĩkĩrangĩ, ndũĩ nĩcio brother cia mũthuri waku, ndũĩ niĩ ũnduĩte, rĩu mĩario mĩũru. Ona nĩ ngoma na ataũkwo. Rĩu kũnja haha mbeca rĩ, agekĩra tũũria tũingĩ, ciũria nyingĩ, no agakiuga Ngai nĩ Ngai. Maũndũ maya ndĩramwĩra nĩ njũĩ nĩ maũndũ meruo, na maũndũ makũgereirie ruo-inĩ, maũndũ makũgereirie thĩna-inĩ. Na kuohanĩra nĩkĩ? Kuohanĩra nĩkĩ? Kuohanĩra wĩciragia nĩ atĩa? Nĩ ũrĩ wa kĩrathi ũguo geciria ũhoro wa kuohera mũndũ we? Inyuĩ andũ aingĩ merĩaga rwara rũrũ rũgathira rũgakinya haha aiguĩte no ohere mũndũ. Gaka karĩa rwara biũ mũndũ mũgima, rũgakinya haha ũkonaga nĩ hagĩa karonda, aiguĩte no ohere mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩũĩ andũ aingĩ, atumia aingĩ na athuri aingĩ nĩ madevelopire roho wa kũreject ciana, nĩ tondũ ciana icio ciaciarirwo nĩ aciari na magĩcitiganĩria. No ũhote kuohera mũndũ. Kuohanĩra rekei ndĩmwĩre, tondũ no tũgũkinya hau, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ igongona. Nĩ igongona. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ndonire andũ mokĩte kuohanĩra gũkũ njatha-inĩ, na nĩ Ngai onekane. Nĩ Ngai onekane. Na nĩ hĩndĩ ĩyo na tũtiakoretwo twambĩrĩirie ũhoro, ndiũĩ kana nĩ twaingĩrĩ, nĩ tene, nĩ kĩndũ mĩaka ĩno ũguo mĩthiru hihi, ngwĩciria twarĩ na TV, tondũ nĩho maiguĩrĩire ũhoro wa kuohanĩra. Mũthuri ũcio agĩũka na mũtumia wake mohanĩre, na Ngai nĩ andeithagia, nĩ ndendaga kwamba gũthikĩrĩria mũthuri arohera mũtumia kĩ, mũtumia arohera mũthuri kĩ.
nacio nĩ andũ mangĩruta mĩcinga menayo marathane, acio nĩ andũ mangĩruta hiũ matemengane. Mũtumia agĩgĩtwĩra tondũ nĩ ndaiguire ũhoro wa kuohanĩra na ndaigua no nyende njoherwo nĩ mũthuri ũyũ wakwa, no nyende njohere mũthuri ũyũ wakwa, nĩ ũhoro warĩ mũritũ mũno. Akĩmwĩra niĩ nĩ ngumbũra, ngĩrũthĩrĩria ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, ngĩra mũthuri amba ume hanini, mũtumia ũyũ ambe eitũrũre, nawe ũcoke ũke wĩitũrũre, nĩgetha rĩu mũcoke mũke mũrĩ atatũ mwĩitũrũre. Mũtumia akĩnjĩra ndutĩte nda 7, icio nĩ 7 kana 5, na nda icio ciothe rĩ hatirĩ ya mũthuri ũyũ, hatirĩ nda ya mũthuri ũyũ. Ndĩna ciana 5 na hatirĩ mwana wa mũthuri ũyũ, na nĩguo mendete na nĩguo mahananire. Etanjĩra atĩrĩrĩ, we ona wĩ bishop kana ũkĩrĩ pastor wa kanitha yanyu, na mũthuri ũcio ndamũrora nĩ athuri arĩa atungwa nena mĩaka, angĩigua rũgano rũu rĩ angĩrũkua atĩa? Ndekũnyitwo nĩ heart attack. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ twakinya level-inĩ ya kuohanĩra, tondũ nĩ tũgũkinyio hau nĩ Mwathani, ona ũkirĩrĩria nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa kuohanĩra kũrĩa andũ mohanagĩra. Nĩ rũgendo tũnyitĩte ariũ na ithe witũ, na rũgendo rũrũ rwakorwo nĩ rũragũkenia rĩ, rekei tũtarane mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ njũĩ nĩ ruo gũkirĩrĩria, nĩ njũĩ nĩ ruo kuohanĩra. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũkwendwo wone ũreheirwo ũhoro ta ũcio metha-inĩ yaku. We ũreheirwo ũhoro metha-inĩ ĩyo yaku kana wabici ĩyo yaku, ũhoro wa mũthuri ararũgamia ngari yake hau nene, mũtumia ararũgamia ngari yake hau nene, na tondũ maandĩko ma Ngai nĩ maririe ũhoro wa kuohanĩra hamwe na ciana ciao magĩũka othe. Rũgano rũrĩa rwarĩ nyũmba ĩyo, ndoragia hihi kana nĩ niĩ ndoigĩte andũ moke mohanĩre. Mũthuri nake akĩingĩra rĩake akĩnjĩra niĩ rĩ nĩ ngomaga na mũirĩtu ũyũ wakwa na nyina ndo. Itanjĩra atĩrĩrĩ, waganu ũyũ wĩ thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, nyina ndoĩ na mũtungatĩri, ndingĩenda ndeto icio ikĩre haha, tondũ niĩ maũndũ makwa mothe me moko-inĩ ma mũirĩtu ũyũ. Nĩ maĩndota gũciara na kũrera, na nyina aroiga ti wake, okire kumbũra ti wake. Ĩno no ũrore maũndũ mangĩ wone tarĩ drama, no nĩ hakinyĩra handũ ndimenyaga ũrĩa gwathire, ngĩmũtua mũtumia wakwa. Ndianatangatha gĩthomo ta kĩu rĩngĩ, no gĩgũgĩũka. Na tondũ andũ aya nĩ mbeũ maretha ya ũhonokio, no nginya ũthikĩrĩrie, ona rĩu ũkanyitwo nĩ kĩmako, ũkanyitwo nĩ kĩeha, ũkanyitwo nĩ ruo. Tareke ngwĩre, ona he andũ hakinyire ngĩũria rĩu gĩthomo gĩkĩ kĩroimire nakũ? Ngĩra Ngai ona niĩ kĩnjohere. Ũhoro wa ũkirĩrĩria nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mũno haha makomenti, ona angĩ mataragia, na andũ othe nĩ maretĩkĩra niĩ ha gũkirĩrĩria. Ai, nĩ ndona ndirarĩ ũhonokio-inĩ, niĩ ha wĩtĩkio nĩ ndona ndirarĩ ho. Niĩ ha gũthiĩ igũrũ na njĩra ya wĩtĩkio na ũhoro wa gũkirĩrĩria, na niĩ ndĩ mũhonoku, na nditĩraga harĩ ũranyandĩkĩire ũguo ndĩratheka mũno.
wa gũkũ Kenya. Niĩ nditĩraga mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nditĩraga mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na ndĩrathiaga igũrũ na njĩra ya wĩtĩkio. No ũhoro wa gũkirĩrĩria nĩ ndĩrawonire ndirarĩ ho. Ũhoro wa wĩtĩkio ndirarĩ ho. Nĩ hĩndĩ ndĩrambĩrĩirie ũhoro wa wĩtĩkio, nĩ hĩndĩ ndĩrambĩrĩirie kwĩruta ũhoro wa gũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ atũhete ũgĩ na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ona twakinya nĩ gũthoma ũhoro wa wohanĩri, ũmenye nĩ ũthure wohere ũyũ ũingĩre ikenero, ũnjohere twĩ haha nawe na twambĩrĩria kũnyirana na twĩ rũgendo-inĩ. Bwana asifiwe sana. No Ngai no egũgĩtũteithia, tondũ ndamwĩrire he handũ hegũkinya tũgimare, tũhĩge, twambĩrĩrie rĩu kwaria maũndũ marĩa tũrona na maitho. Na ngĩmwĩra ũguo mũrona tũgĩthoma, he hĩndĩ ĩrĩkinya twarie ũhoro ũrĩa ũtariĩ, tondũ rĩu nĩmũtuĩkĩte andũ agima. Na mũndũ anatuĩka mũndũ mũgima rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, ona Paũlũ oigire atĩrĩ, rĩrĩa ndarĩ mwana rĩ, na nĩ mũkũnjĩra harĩa maandĩko macio marĩ, githĩ mũndũ ndagĩikaraga ta mwana. No rĩu nduĩkĩte mũndũ mũgima rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, githĩ tingĩikare ta mũndũ mũgima. Tũtirĩ ciana kĩroho-inĩ, na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩtire amũre a Ngai, ũguo ũmenye wĩ mwamũre. Oko ndũremenyete na ndũretaũkĩtwo ũmenye wĩ mwamũre. Mwathani witũ arogocwo mũno. Mũtwaranĩte na mũndũ no nĩ mũranyirana, na haha he gĩkeno, haha he mwaki, ũngĩthura kũ, tikaba ũkĩohere ũyũ ũingĩre ikenero. Ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre, ariũ na arĩ ithe witũ, tiga kuona tarĩ neighbor yaku nĩwe. Nĩwe ũrarĩrio ũhoro wa gũkirĩrĩria, nĩwe ũrerwo wĩ mũndũ mwamũre ũgĩe na ũkirĩrĩria na ũgĩe na mbeũ ya wĩtĩkio thĩinĩ waku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo maũndũ maya mothe ndona nĩ nderwo nĩ 1 Corinthians 13:11, ndikũririkanaga harĩa marĩ, no nĩ nguonaga nĩ Akorinitho wa mbere, no ndikũririkana nĩ cigana. Nĩ 13:11 nĩtũkũrora maandĩko macio twaheo nĩ Peter Kimani, na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndikũririkanaga exactly harĩa marĩ, na ndigũkĩenda gũgĩtinda ngĩamba gwetha atĩ nĩgetha 13:11 rĩkia atĩ no Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩtũkũmarora tũrorere nginya namba cia magũrũ-inĩ cia gũtara. Nĩigana meharĩirie kũrĩa irio ici nyũmũ twehere Serelaki-inĩ, na kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndahũthĩrire. Hĩndĩ nĩ ĩrĩkinya tume Serelaki-inĩ, hĩndĩ nĩ ĩrĩkinya tume mĩthiguiti-inĩ, tũingĩre irio-inĩ nyũmũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguana. Hĩndĩ nĩ ndamwĩrire hĩndĩ nĩ ĩrĩkinya tume wana-inĩ, tume ũrimũ-inĩ, tũgimare kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũthiĩ tũgĩtiranagĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũgĩkĩranaga hinya. Na rĩu tũrĩ ũhoro-inĩ wa kũguũrĩrio nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa marĩ kuo, tũmenye maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na makinyĩte, na tũmenye maũndũ. Na message ngwethaga haha ĩkenirie mũno 13:05. Ngai witũ amũrathime. Tareke tũrore, ndikũririkanaga wega nĩ ha, no gũkĩmenyaga. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 13:05. Na hĩndĩ ĩngĩkinya ya kũgimario nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, ĩkoragwo arĩ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru mũno makĩria, na ĩkoragwo arĩ hĩndĩ ĩrĩa thaka mũno makĩria, tondũ Ngai nĩ agĩaga na mwĩhoko nawe. Andũ ta Musa matangĩagimarire,
reke turorera-ini ya 11 ndikumenya ũhoro ũcio wĩ haha harĩa ona ingĩtuĩkanĩthio magathiomi cia andũ na cia araika ndikũmenyaga nĩho kĩrĩ rĩrĩa ndarĩ kanarĩ nĩho ngwethaga haha thengiũ Peter Ngai akũrathime rĩrĩa ndarĩ kanarĩ ndaragia ta kana tarĩu tũmessage tũrĩa mũnyandĩkĩire haha na mũrĩ andũ agima tũmaũndũ tũrĩa tũrekaga rĩ ithe tuona nĩ hĩndĩ tũgimarĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai tũrarĩ twana kiugo-inĩ kĩa Ngai tũrarĩ ciana ũhoro-inĩ ũyũ tondũ andũ nĩ maregete biũ kũrutana kiugo andũ nĩ moimĩte kiugo-inĩ andũ tũraruta no maũndũ ndĩrĩ ũmwe tũraruta no maũndũ ma deliverance nĩgetha tũhotherwo na kũrutwo magongona. Bwana asifiwe sana. Nidakena na ninyi Peter Kimani, Benedita, Margaret Wailioko, Bwana asifiwe sana na Nancy Kamau ni tondu wa maandiko macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu rĩ inyuĩ tumĩte rebo-inĩ ya rĩrĩ ya kũhana tora guoyohio na kũhana tora hĩngĩcwo meciria we wĩ mũndũ mwamũre. Na nĩkĩo maandĩko moigaga atĩrĩrĩ Saitani eriragĩria kũhĩtithia ona arĩa amũre kwahoteka tondũ nĩoĩ mũndũ mwamũre nĩ arĩ ũkirĩrĩria na mũndũ mwamũre nĩ arĩ wĩtĩkio. Amen. Maandĩko maya nĩ megũthekagia mũno rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wamo na Ngai witũ no mwĩhokeku no ndikũririkanaga kũrĩa marĩ no nĩ ngũririkanaga metha-inĩ wa Korinitho no ndikũririkana nĩ Korinitho ona rĩngĩ nĩ ũkoragwo rĩngĩ no Ngai no mwega. Tarĩkĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 13 verse 11 atĩ rĩrĩa ndarĩ kanarĩ ndaragia ta kana. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ mũno thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tondũ nĩ ũteithio mũnene mũno wakwa na waku no menye rebo-inĩ ĩrĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩrĩa ndarĩ kanarĩ ndaragia ta kana. Kana nĩ kahenanagia, kana nĩ kahenanagia. Bwana asifiwe sana. Mũiguĩre wakwa wa ũhoro rĩ naguo warĩ o wa kana. Kwanja rĩu haha mũiguĩre wa ũhoro atĩ warĩ ta kana. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ arĩ na ũũgĩ mũingĩ mũno ũgwĩtwo Paulo. Ũrutani-inĩ wake nĩ mũritũ mũno na nĩ arĩ na ũmenyo mũingĩ mũno na ũtaũku mũingĩ mũno na nĩwe mũtũmwo ũmwe wa arĩa marĩ athomu tondũ we nĩ athomeire watho no ndahĩngaga kanitha na watho. Mwathani arogocwo. Atĩ ona mũiguĩre wakwa Bwana asifiwe sana. Muonere wakwa tareke tuthiĩ kahora. Rĩrĩa ndarĩ kanarĩ ndaragia ta kana. Mũiguĩre wakwa wa ũhoro naguo warĩ o wa kana. Mũiguĩre wakwa wa ũhoro warĩ wa o kana o wa kana. Githĩ ndwaririkana kwĩ hĩndĩ twamenyerete gũthomerwo maandĩko tũtietĩkĩrĩtio gwĩthomera makanitha-inĩ kĩrĩkanĩro gĩa gũkoragwo gĩ kĩa Ngai na mũhunjia. No ithuĩ tũĩ kĩrĩkanĩro nĩ kĩa mũndũ na Ngai no makanitha-inĩ maingĩ ma marĩa tũkũrĩire rĩ kĩrĩkanĩro kĩarĩ kĩa mũhunjia na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona kĩrĩ hĩndĩ tũretĩkĩririe mĩhuko itũ ĩkuage Biblia. Ona kĩrĩ hĩndĩ andũ maratigire gũconoka nĩ gũkua Biblia. Nĩ hĩndĩ andũ maratigire gũconoka gũthiĩ makuĩte Bible ũguo tondũ ithoni tondũ wĩ kana kiugo-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona gũtarania ndaũtaranagia ta kana. Andũ aingĩ nĩ mataranagia maũndũ tondũ kwĩ maũndũ ũratarania ng'anie na thirĩ wakwa andĩ hakuhĩ kũndũ mũna
na agakundiha ni ekunjitikia. Gutarania kaingi ni kurehanaga na kwihitanira. Ukehitira mundu ona no kuri mehitagira kanitha wa Ngai, no kuri mehitagira ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie. Ati no riu ndanatuika mundu mugima ri ni ndikitie gute maundu ma wana. Itajiragia atiriri, ugithii wire andu tigai maundu ma wana, mute maundu ma wana mucemanio-ini wa thuri, atumia, anake na iritu. Githi ndukwirwo ni wa maruma, githi ndukwirwo ni woiga andu acio ti andu agima. No ni wona ni hari uria muru wa ithe witu Paulo arona, ni hari uria ndungata ino ya Ngai iteithitio na ikiandikira kanitha wa Korinitho. Bwana asifiwe sana. Tareke njokerera inio ya 11. Riria ndari kanari ndaragia ta kana, muigwire wakwa wa uhoro naguo wari o wa kana, ona gutarania ndautaranagia ta kana. No riu ndanatuika mundu mugima ri ni ndikitie gute maundu ma wana. Iwe warora ri na ujokerie ri ni urikitie gute maundu ma wana. Bwana asifiwe sana. Ni ndikitie gute maundu ma wana. Ngai ndeithia kumeherera na kumate. Riu wi mundu mugima ni urikitie gute maundu ma wana. Laini ya 12 ikoiga atiriri, amuri tuonaga maundu na mairia ta kuonana gicicio, no hindi iyo ri tukonaga ta andu makionana uthio na uthio. Riu njui uhoro o gicunji, no hindi iyo ngakorwo ngiumenya o kuumenya. Bwana asifiwe sana. Uroyo uhoro gicunji, no riu ri riu thaici ri ukumenya o ta uria nie na nie nduire menyetwo o kumenywo. Uhoro ni muritu ari na rithe witu, hena ndumiriri ndito muno haha. Na riu maundu maya gwitikia ta thikiriria na kwirigirira na kwendana no matatu ri nimo megutura oho, na uria munene wa mo ri niguo kwendana. Bwana asifiwe sana. No igwa ni twacokio uhoro wa gwitikia, ni twekirirwo uhoro wa kwirigirira, ni twekirirwo uhoro wa kwendana, na twero maundu maya matatu nimo megutura oho, na uria munene wa mo ri niguo kwendana. Na Paulo akiaria kiugo gikiririkana Jesu Kristo oigire wendani nirio riohithanitie mathani maria mangi mothe. Bwana asifiwe sana. Tanyitai Akorinitho wa mbere 13 muraini wa 11 nginya hau twathoma thiini wa raini ya 13. Na nikio nguririe atiriri ona uhoro wa kuohanira ri ukiona mundu haha uri ukuhiteirie no ri hana riria ni ikenero ri riu ni umenye kana muguthie mugitembanaga kana ni kurekania muohanire nigetha muhote guthie rugendo. Niki uguo niguo maandiko maroiga ati riria ndari kana ri ndaragia ta kana, muigwire. Bwana asifiwe sana. Muigwire wakwa wa uhoro naguo wari o wa kana, ona gutarania ndautaranagia ta kana. Amen. No riu ndanatuika mundu mugima ri
nindĩkĩtie gũte maũndũ ma wana. Ũrothi mũcemanio wĩre andũ mate maũndũ ma wana, ũguo nĩguo Ngai aroiga. Ũndũ wothe nĩgetha ũkinye level-inĩ ĩyo ya gũthomithia andũ ũhoro wa maũndũ ma wana rĩ, no nginya hakorwo harĩa mũrutanĩtie na mũndũ na he rũgendo mũthiĩte, atĩ mũndũ arathiĩ akĩrikagĩra kahora kahora, arathiĩ agĩthomaga kahora kahora, agathiĩ agĩtaũkagwo akamenya nĩ kwamũrwo ndamũrirwo, nĩ gũtherio ndatheririo, nĩ gũthurwo ndathurirwo nĩ Mwathani, na niĩ ngoro yakwa ĩkĩmwenda, ĩkĩhingũkĩra kiugo-inĩ gĩake. Tareke ũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12, amu rĩu tuonaga maũndũ na mairia, nduonaga maũndũ wega, wonaga maũndũ na mairia marundurundu, nĩ ũgũtiga kuona maũndũ na mairia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu no wone maũndũ na mairia, wone ndagweta ũhoro wa sadaka kana gĩcunjĩ gĩa 10, wambĩrĩrie kuona maũndũ na mairia. Ũyũ ndarenda gwĩtia mbeca ũmũthĩ, nĩ maũndũ ma mairia. Bwana asifiwe sana. Ũyũ oka na ũndũ ũngĩ, nĩ maũndũ ma mairia. Ta kuona na gĩcicio, na hĩndĩ ĩyo rĩ tũkonaga ta andũ makĩonana ũthiũ na ũthiũ. Rĩu nĩ njũĩ ũhoro o gĩcunjĩ, nĩ harĩ we gĩcunjĩ ũĩ. Bwana asifiwe sana. No hĩndĩ ĩyo ngakorwo ngĩũmenya o kũũmenya, gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro. Rĩu haha nĩ cira, na torĩa twĩnaguo haha nĩ kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ kwenyũranĩra ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ ihinda rĩa kuonana ũthiũ gwa ũthiũ, tũte maũndũ ma wana. Kawana kau ũrarĩ nako na hau kaige thĩ, kaũrimũ kau karakũrehagĩra wana kaige thĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu njũĩ ũhoro o gĩcunjĩ, tũĩ ũhoro o gĩcunjĩ, ona nĩ njũĩ o gĩcunjĩ, no hĩndĩ ĩyo ngakorwo ngĩũmenya o kũũmenya. Hĩndĩ nĩ ikinyĩtio nĩ Ngai tũmenye ũhoro o kũũmenya. Mwathani arogocwo. Ta ũrĩa niĩ na niĩ ndũire menyetwo o kũmenywo. Tathikĩrĩria raini ya mũico, raini ya 13. Na rĩu maũndũ maya, gwĩtĩkia na kwĩrĩgĩrĩra na kwendana, mo matatũ rĩ, maũndũ marĩkũ? No kururĩre, gwĩtĩkia, kwĩrĩgĩrĩra na kwendana. Kwendana githĩ ti kuo gũgũkĩoneka thĩinĩ wa wohanĩri. Wohera mũndũ githĩ mũtiendana, wohera mũndũ githĩ mũtianyitana. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩmo megũtũũra oho, na ũrĩa mũnene wamo rĩ nĩguo kwendana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro wa kwendana nĩ ũkorwo ho. Ũhoro wa kũmenya ũhoro gĩcunjĩ ti itherũ, Ngai nĩ atũhotithĩtie tũkamenya ũhoro gĩcunjĩ, tũkamenya kwĩ Ngai. No rĩu nĩ ihinda rĩkinyĩte tũmenye ũhoro o kũũmenya. Nĩgetha rĩrĩ, mũndũ thomete na mũndũ tathomete nĩ marĩ tofauti. Mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ na mũndũ tohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ nĩ kũrĩ tofauti. Ũguo nĩ wega ũmenye ũhoro o kũũmenya. Nĩ njũĩ nĩ tumĩte ũrimũ-inĩ wa mũthemba fulani, na tigona nĩ tangĩaria rĩ, nĩ harĩ ũrimũ ũthengetio thĩinĩ waguo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ harĩ ũhoro ũmenyete, nĩ harĩ gĩcunjĩ wĩna kĩo ũĩ, ũmenyete ũhoro na ũgũthiĩ na mbere na kũũmenya o kũũmenya. Na ũndũ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere ũkĩũmenyaga, ũguo noguo ũrathiĩ ũgĩteaga roho wa kwaga kuohanĩra, ũkahanda wendani thĩinĩ waku. Tondũ andũ a Ngai ti a rũmena, andũ a Ngai ti a rũthũũro, andũ a Ngai ti a kwĩrĩhĩria, andũ a Ngai ti a kũnyarithana, andũ a Ngai ti a kũrora maũndũ makamona na mairia. Nĩ njũĩ nawe wanona maũndũ na mairia na ũkaria. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ndanona maũndũ na mairia na ngaria. Ihinda nĩ ikinyu twage kuona maũndũ na mairia.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ mendaga mecirio o nĩ kuona maũndũ na mairia. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kũhĩtũkio kana kũhĩtũkĩra marũgĩte stage fulani nĩ kuona maũndũ na mairia. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kũgerera shortcut nĩ kuona marona maũndũ na mairia. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ manona maũndũ na mairia. Onawe wanaikara thĩ ũguo ũkona maũndũ na mairia, ũkũigua ũyũ gĩthiri anyonete ũtukũ ũkamwĩhĩtĩra. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Grace Romani anyonete ũtukũ tondũ ũrona maũndũ na mairia. No rĩu he gĩcunjĩ ũmenyete, harĩ ũhoro ũmenyete na harĩ ũndũ ũĩ, harĩ ũndũ ũiguĩte, harĩ ũndũ wonete. Nĩngenaga mũno nĩ andũ arĩa mataraga andũ. Mũndũ ũngĩ gũtara akwĩre ĩhĩ na gacĩra kau ũragerera ti kega, tondũ we wahota kuona gũkorwo gacĩra kau ũgerete ũrakona na mairia ti kiria, no nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũthereirwo nĩ njĩra ĩyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũthereirwo nĩ ũtheri barabara-inĩ ĩyo, no we ũramĩona na mairia. Nĩkĩo wonaga arĩ wega kũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ, gwĩkĩranaga hinya ariũ na arĩ ithe witũ, gũtwaranaga na ũtugi wa Ngai, gũtwaranaga na wega wa Ngai. Tondũ no ũthiĩ gũtara mũndũ akwĩre ũcio nĩ ũiru, tondũ arona maũndũ na mairia. Ng'ania tiga kũgerera njĩra ĩno, nĩ ũiru, ti kwenda, nĩ tondũ arona maũndũ na mairia, ti mũtherere nĩ maũndũ. Andũ a Ngai rekei tũthererwo nĩ meciria. Na mũndũ wathererwo nĩ meciria akuaga nginya mũrigo atarĩ wake na ndarie hitho, tondũ mũndũ ũcio nĩ athereirwo nĩ meciria. Ona ndaria rĩ, and then ona ndoiga rĩ, ngwĩka atĩa rĩu? Ngũkira njeterere Ngai wakwa. Mũndũ angĩona maũndũ na mairia nĩ gũtothoka atothokaga ndeto. Na nĩ kũrĩ ndeto ũngĩrora ũguo wona ndaria maũndũ maya rĩ, mekũndeithia nakĩ? Megũthondeka kĩ? Megũthũkia kĩ? Ũkoiga ngweterera Ngai, mairia magakweherera maitho-inĩ maku, mairia magagũthengera muonere-inĩ waku wa maũndũ, ũgatiga kuona maũndũ na mairia, ũkoiga nĩ mũrigo ũyũ githĩ ti gũkuithio ndakuithio, nĩ ngũũkua. Ruo rũrũ githĩ ti gũkuithio ndakuithio, nĩ ngũrũkua. Thĩna ũyũ githĩ ti ndaigĩrĩrwo ciande-inĩ ciakwa. Githĩ ti inyuĩ mugaga Ngai ndaheaga mũndũ kĩgeranio atangĩhota. Bwana asifiwe sana. Rekei tume maũndũ-inĩ ma wana. Nĩ tiramenya nĩ mũthenya ũrĩkũ twaragia na mũhunjia ũngĩ ngĩmwĩra Paulo, rĩu ndĩ Paulo-inĩ rĩu thiĩte kũraihu mũno, mũndũ gwĩtwo Paulo. Petro ndoimire kanitha, ndorire kanitha ona atinia ngombo gũtũ, tondũ nĩ aririkanire maũndũ athomete, akĩaga kuona maũndũ na mairia. Ona kana Jesũ ndorire kanitha, ndorire kanitha. Kanitha no wagĩire na hinya. Bwana asifiwe sana. Ona kũmwo nĩ Jesũ Kristo akĩrwo coka thutha wakwa Saitani, nĩ tondũ we ũrĩ mũhĩngithia. Ndorire kanitha, ndoimire kanitha-inĩ wa tũmwo, ndorire kanitha-inĩ wa arutwo,
tondu kwi hindi kinyagiriro na mundu wa Ngai ukona maundu na mairia Petro akiona maundu na mairia oigwa ndaigwa Paulo we ukandekera Petro akiona maundu na mairia akigwa Jesu ni arathi akira na maundu maria kugerera akimwira Mwathani maundu maya matikana gukore oli akiambiria kuona maundu na mairia Jesu agitheria maitho make na agikuma roho uria watumaga hane ta ngiura maitho ambiririe kuona maundu na mairia timwira coka thutha wakwa Saitani ni undu wi uri muhingithia. Bwana asifiwe sana. Onawe kuri maundu wanona na mairia ugekora wi wana-ini wa kiroho ugekora wi wana-ini wa wira wa Ngai ugekora wi wana-ini ona wikira-ini ona mikira-ini yaku ya maundu. Bwana asifiwe sana. Ukona maundu na mairia ndirarutirwo wira ni sister ungi haha aranjira we agiririo kurutaga gicunje gia 10 ni sister yake akimuria kai wi muritu uthiage ugathukuma uguo niguo njirire na guo nyandikire haha uthiage ugathukuma muhunjia ikarite thi ukamutumagira 100 ri kindu ni taithi tigaga kuruta muiritu ucio ndaiguire mwari wa nyina na ni mahitaniirie kurutaga indo thiini wa nyumba-ini ya Ngai ngiona muiritu ndarona maundu na mairia no mwari wa nyina ni arona maundu na mairia ngihoera ngari yake bururi wa Canada akimuria no nginya wire bishop ni wagura ngari no nginya umwire no nginya ngari we hoero mahoya macio ni megukinya mundu wi Kenya ri na we ni uramenya ni mairo cigana we. Bwana asifiwe sana. Tondu maundu mundu ni ona maundu uria arenda kuona no uyu akimwira ni thomete kiugo kia Ngai ni ndaukitwo ni kiugo kia Ngai ni hari gicunje ndi nakio kiohoro uria wama akimwira na we ndigaguthikiriria ringi na ndironira makiandika prayer request sister yake gari yake igũthĩtwo handũ parking kagũthwo wega kamondoro wega mbere na thutha akimwira gĩthiri wĩre bishop ahoya tondũ ngari ĩno rĩ nĩ rita rĩa gatatũ kũgũthwo na ĩgũthagwo pakĩte ndiũ Ngai arenda kũnduta atĩ akimwira Ngai wakĩnjĩrire nĩ wĩra wa ũrimũ tũrutaga ni wira wa wana turutaga ahũthĩrire kiugo kiu. Bwana asifiwe sana. Akimwira ni njũkĩte thutha waku Canada ndina mĩaka 4 wewe na mĩaka 8 nduri kindu uinukagia na niĩ ndutaga taithi niĩ njĩkaga maũndũ marĩa njĩkaga nĩ niĩ ndĩrakĩire mami mbara ĩrĩa yarĩ kũu nĩ nene nĩ niĩ ndĩrakĩire baba nini thomithĩtie brother we nduri ũndũ watuteithire no nĩ wagĩkire wega no wanyitire guoko kĩndehe gũkũ tondũ wonekire wĩna ũrimũ ndũrĩ ũndũ ũreka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno nĩ kuona maũndũ na mairia no kuona maũndũ tarĩ gĩcicio tondũ gĩcicio rĩ gĩtikuonagia na kũrĩa gĩkuonagia we ũkeona ta wĩna kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Gĩcicio tarĩ na njigĩirwo haha nĩ niĩ ngwĩona nowe wĩcirie ta kĩrakuona na kũrĩa wonaga opposite. Gĩcicio nĩ kĩritũ mũno tigai kuona maũndũ na mairia rekei tume rebo-inĩ ya rĩrĩ ya wana tume rebo-inĩ ya gũkorwo twĩ ciana itanjĩra atĩrĩrĩ ũngĩgiria mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa gũtungata Ngai nĩkĩ? Maũndũ mangĩ waragia ona meho-rĩ nĩ megũgũteithia nakĩ? Bwana asifiwe sana. Nake ũcio akĩrega na nĩ kaũ karĩa kanini biũ kwanja njĩra matiganĩte na mĩaka 16 tondũ gaciarirwo na gũkũ thutha-inĩ biũ. Bwana asifiwe sana. Leke tutige kuona maũndũ na mairia kana tutige kũrora maũndũ na njĩra ya ũrĩa gĩcicio gĩkoragwo kĩhana
kana ũrĩa gĩcicio gĩkoragwo gĩtariĩ. Rekei tume rebu-inĩ ya ciana, tondũ rĩrĩa twarĩ kana twaragio ta ciana. Rekei tũtige gũthũkia wĩra wa Ngai nĩ ũndũ wa kwĩenda. Na nĩwamenya gũthũkia wĩra wa Ngai nĩ kũiyũrwo nĩ roho mũũru. Ũngĩiyũrwo nĩ roho mũũru, we nĩwe ũthothokaga, ũkaria maũndũ, ũgathũkia wĩra wa Ngai, ũgacoka ũkarigĩra etirĩta. Na mbara no irĩ gũkora. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Miriamu onire maũndũ na mairia, na makĩambĩrĩria gũkĩrĩra mũrũ wa nyina Musa, makĩmũria tarĩ we baragĩrio nĩ Ngai. Ai, makĩambĩrĩria gũthondeka ngai cia mĩhianano. Mariamu anyitirwo nĩ mangũ na akĩhingĩrĩrio nja ya hama ya gĩtũngano mahinda 7. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtige gũikara ta ciana, rekei twĩtĩkanĩrie. Nĩ gũthiĩ rĩu, nĩ ndũgecirie mũrĩ aingĩ. Ũngĩtara kanitha wa thĩ ng'ima wahunjirio nĩ andũ 12 ona Judas aingĩrio koroku, ona eita, kanitha ndwakuire na ndwathirire. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndagire kũingĩria mũndũ wa kũmũrũgamĩrĩra. Ithuĩ tũrĩ aingĩ no tũrũgamie gospel ũrĩa ĩtariĩ. Tũngĩeheria wana, tũngĩeheria gũtarania, tutuike andũ agima. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra ndungata cia Ngai. Kai mũkomire? Niĩ ndĩramũruma, ona inyuĩ mũtihana ũguo. Mũreke thomere rĩa mũico tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ona tathoma na niĩ ugie atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndarĩ kana-rĩ, ndaragia ta kana. Waragia ta kana rĩrĩa warĩ kana. Mwathani arogocwo. Mũiguĩre wakwa wa ũhoro naguo warĩ o wa kana. Ona gũtarania ndaũtaranagia ta kana, no rĩu ndanatuĩka mũndũ mũgima-rĩ, nĩ ndĩkĩtie gũte maũndũ ma wana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩkĩtie gũte maũndũ ma wana. Nĩ ũĩ ona kũrĩa twanahĩtũkĩra Perigamo twarĩ wana-inĩ, ona kũrĩa twanahĩtũkĩra Thuatira twarĩ wana-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ona kũrĩa twanahĩtũkĩra thĩinĩ wa makanitha maya 7 ma Asia, tondũ twamaanaraicire wega, aingĩ aitũ twarĩ wana-inĩ, tũtiamenyaga. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ aroreka tũgimare kiugo-inĩ gĩake, ti tũgimare mbeca-inĩ, nĩ tũgimare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ariũ na aithe witũ, tũgimare ũhonokio-inĩ, tũgimare ũkirĩrĩria-inĩ, tũgimare wĩtĩkio-inĩ, na nĩwona nĩtuongererwo ũndũ ũngĩ, kwĩrĩgĩrĩra. Twĩrĩgĩrĩre ũndũ ũyũ ũratũma tũkirĩrĩrie-rĩ, nĩtũwĩrĩgĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũyũ ũratũma twĩtĩkie-rĩ, atĩ kĩndũ gĩtarĩ ho kĩho-rĩ, nĩtũrerĩgĩrĩra. Wĩrĩgĩrĩro wĩ thĩinĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo ta njĩra atĩrĩrĩ, no tarĩrĩ, ta ingĩmwĩra tigai wana-rĩ, nĩmũgũtiga wana-rĩ, nĩ mũngĩona mũndũ ũcio nĩ amũruma. Bwana asifiwe sana. Tigai wana wĩra-inĩ wa Ngai. Ai, ũcio mũhunjia ũkire na irumi,
okire atwira twi wana ithuĩ rĩu niĩ akajia ndĩ wana na ndĩna mĩaka 99 ndigĩtie mwaka ũmwe nginya 100. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ tũgimare kiugo-inĩ kĩa Ngai, ti tũgimare ũtonga-inĩ, ti tũgimare maũndũ-inĩ ma thĩ, nĩ tũgimare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na nĩkĩo tũkinyĩte hau tũraria maũndũ marĩa tũraria tondũ nĩ tũgimarĩte, nĩ tũkinyĩte level igũrũ mũno ya ũgima kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ magimara nginya makanitha-inĩ. Na nĩ kũrĩ andũ gũtarĩ ũndũ ũngĩ maragia ũhoro wa makanitha na hunjia, maragia ũhoro wa maũndũ ma gũthira. We ehera ndeto-inĩ kana ndereti-inĩ itarĩ na kĩguni, ũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩkĩo tũrenda gĩtũgimarie. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu rĩ, Bwana asifiwe sana. Niĩ level ĩmwe ya gwĩtĩkia nĩ mũgimarĩte rĩ, menyaga na thimũ ĩno, na menyaga na message iria andũ aya marandĩka, ũkamenya mũndũ ũcio nĩ agimarĩte kiugo-inĩ, na ũkamenya Ngai tũtware level-inĩ ĩyo ĩngĩ tondũ tũkĩgimarĩte kiugo-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ tũkĩehera level-inĩ ya wana, tũkĩehera level-inĩ ya gũikara ta ciana nyinyi. Rĩu ndũngiuga nĩ warumwo, no ta njĩra atĩrĩrĩ, kwaria ma hangĩũka mũndũ aingĩre woro-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ndaraingĩra rĩngĩ rĩ, aigue ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, Salome nĩ mũgimarĩte, nĩ mũtigĩte wana, nĩ mũtigĩte gũikara ta twana, mũndũ ũcio no acoke rĩngĩ? Ndangĩcoka. No we nĩ ũramenya harĩa tũgerete, harĩa tũkinyĩte, ũrutani ũrĩa wĩho. Bwana asifiwe sana. Ũkamenya ti therũ nĩ ndĩrekaga ta kana, rĩu nĩ ngwenda Ngai andeithie hote kũgimara kiugo-inĩ gĩake, hote kũgimara wĩra-inĩ wake, nigetha rĩrĩ nyambĩrĩrie gwĩka ũndũ ta mũndũ mũgima. Na watuĩka mũndũ mũgima nĩ wehokerwo rũru. Ũngĩtuĩka mũndũ mũgima rĩ, wĩhokagĩrwo rũru. Jesũ wa mĩaka 12 rĩ, nĩ ciũria thire kũũrio kũrĩa thunagogi. Ona tigarĩ mũrũ wa Ngai rĩ, wa mĩaka 12 ndangĩhokeirwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ũrona nyina marathiĩ rũgendo rwa thikũ 3, ta njĩragia atĩrĩrĩ, mũigua nĩ inyuĩ atumia no mũtuonie ũhoro, no ũriganĩrwo nĩ mwana thikũ 3. Mwana mũrathiĩte nake thoko, mwana mũrathiĩte nake kĩũngano, itherũ na handũ hau harĩ na ũngai warĩho, atĩ megeragĩria gĩkundi-inĩ kĩa andũ akwao makĩinũka, magĩkora ndarĩ kũu gĩkundi-inĩ kĩu mareciria. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ marĩtwetha kũrĩa mareciria tũrĩ makoreti kuo tũrĩ. Andũ nĩ marigereria magĩciria level-inĩ ĩrĩa tũrĩ makoretio tũrĩ thĩinĩ wayo. Nĩ ũrĩgeria gũikio mĩtego-inĩ mũndũ na mwana wa ithe witũ, nĩ kĩrĩndĩ gĩgĩciria no gĩkũnyitũkie, no ũgakoragwo level-inĩ ĩyo ti orĩ, hau ti horĩ. Mariamu na Jusufu arĩa megeragĩria Jesũ arĩ ti horĩ. Bwana asifiwe sana. Megeragĩria gĩkundi-inĩ kĩa andũ akwao. Kiugo kĩu nĩ kĩritũ. Makĩmwetha gĩkundi kĩa mbere, makĩmwetha gĩkundi gĩa tũhĩtwo mĩaka 12, makĩmwetha gĩkundi-inĩ kĩa anake, makĩmwetha gĩkundi-inĩ kĩa andũ arĩa mendaga gũthiĩ magĩthakaga bara, makĩmwaga. Makiuga hĩ ndarĩ ho, ikundi-inĩ ici ndarĩ ho. Kũrĩ ikundi ũgwethwo thĩinĩ wacio na nĩ ũkwaga, nĩ ũgwethwo thĩinĩ wa itatĩ na nĩ ũkwaga, tondũ nĩ ũgimarĩtio nĩ Ngai.
nĩ ũgwethwo thĩinĩ wa ikundi cia wĩthike wĩ muoyo na nĩ ũkwaga. Na ndimenya nĩkĩ ngurubu nyingĩ ithondekagwo atĩ cia rĩrĩa mũndũ ona thĩna nĩ ũgwethwo ikundi-inĩ icio na wage. Mwathani witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Macokire nginya kanitha magĩthiĩ magĩkora ũrĩa mareciria gĩkundi-inĩ kĩao ona ndarĩ kũu, kanitha-inĩ, tondũ kũu nĩkuo kwao. Bwana asifiwe sana. Na Mariamu akĩambĩrĩria inegene ũrĩa mũtumia wa kawaida, akĩambĩrĩria inegene ũrĩa mũtumia o ta ũrĩa nawe ũngĩnegenera mwana waku. Ũtuĩkĩte ũũ nĩkĩ? Niĩ na thoguo kohanaga atĩa mwana ũyũ? Aikirio kĩmwe kĩa ũhonokio kĩa ũgima wa kĩroho. Ũtuĩkĩte ũũ nĩkĩ? Niĩ na thoguo. Nĩ ũramenya nginya na tataguo ndotiga makĩgwetha na kũrĩa mwena wa mũhuro. Nĩ ũramenya nginya coguo ndarĩte nĩ ũrire. Sio ni utumia. Bwana asifiwe sana. Na ni utumia wa kawaida, na ni utumia uyuretwo ni umenyereri, ni utumia uyuretwo ni ureri. Bwana asifiwe sana. Ugo ti utumia mũru, no ni utumia wĩna ũrutani. Bwana asifiwe sana. Ni utumia wĩna ũrutani ariũ na ithe witũ. Ũtuĩkĩte ũguo nĩkĩ? Tikabonge njĩkĩrio matharaũ macio ndĩ nyiki. Thoguo nĩ ũramenya ndonaga toigaga ngoro-inĩ, thoguo nĩ ũramenya tiwe gũciarĩte we, nĩ gũkirĩrĩria kirĩrĩirie. Ucoke wambĩrĩrie matharaũ ma mbeca 8 inegene rĩrĩa rĩarĩ hau. Bwana asifiwe sana. Ona Mariamu mũhoreri arakara nĩ mũru. Amen. Bwana asifiwe sana. Rĩu thoguo ekuga atĩa? Ekuga atĩrĩ mwana ũyũ wandeheire haha rĩ, tarĩ wa mũthemba ũrĩkũ? Nĩkĩo gĩatũmire ingĩrie ũtuĩkĩte ũguo nĩkĩ niĩ hamwe na thoguo? Bwana asifiwe sana. Akĩmũria ko taramenya. Ndirĩ hĩndĩ itarĩkoragwo icokia ihoreru. Ndirĩ hĩndĩ itarĩkoragwo ndĩ nyũmba-inĩ ya baba. Makĩhingũka maitho, makĩririkana atĩrĩ, nĩ twerĩtwo. Nĩ twerĩtwo ũrĩa tũraciara ti mwana wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Na kĩonaga andũ me rũgendo-inĩ nĩ mekĩranaga hinya, nĩ momanagĩrĩria na magatwarana wega, nĩ tondũ nĩ rũgendo rũtarabatarania wana, rũrabatarania andũ mathiĩ kahora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ariũ na ithe witũ, rĩu twĩ ihinda-inĩ rĩa kũrĩa irio nyũmũ, na ngwĩciria nĩ tũgwĩtĩkanĩria hau na inyuĩ. Mũreke tũrĩe irio ici nyũmũ ihinda rĩrĩa Ngai witũ egũtwĩtĩkĩria. Na harĩa waigua biũ handũ hau nĩ wahutio, ũkamenya nĩkĩo kiugo gĩũkire nĩgetha gĩgũture, tondũ handũ ũraturwo nĩ harĩ ruo, handũ ũrakwo nĩ harĩ ruo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Keitũgie na rĩu maũndũ maya gwĩtĩkia na kwĩrĩgĩrĩra na kwendana mo matatũ rĩ nĩmo megũtũra oho. Na ũrĩa mũnene wamo rĩ nĩguo kwendana. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũrĩ amũre, mũrĩ athure, eheriai roho wa wana, eheriai roho wa gũtukania. Mwana atukanagia ndoro, agatukania ndoro, na ũgakora agĩtua nyeki atĩ nĩ nyeni. Na nĩ twana tũu no tũihũraga irio icio, no tũihũraga. Ũgakora nĩ mararugania,
Bwana asifiwe sana. Neguo fiu. Thank you. On the 1 Corinthians 12, brethren, do not be children in your thinking, yet in evil be infants, but in your thinking be mature. Mothe tau no ni kuri mundu ngithi ha horio yo mothe muthomire atia woro-ini omothe to gwitagwo ciana ndakwira tukwiragwo tutigane na wana tamaka agitwita ciana bishop ucio nake ndoka muno tiga kuno irumi theri ciuma kuo ni kamundu karia getagwo githire gakumani one umuthe ni agera ngero ona nguigua ta nguma ngororagira kuraihu rorera hakuhi tiga komaka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Rorera hakuhi na ndukaire maitho ndukarore na mairia. Bwana asifiwe sana. Nindiciragia muno uhoro wa Petro rimwe ngona onona maundu na mairia Jesu ndamuthinikanagia Bwana asifiwe sana. Thayo no tugi wa Ngai urogia hamwe na inyuĩ mikire yanyu ya maundu irocenjia mwikire wakwa wa maundu urocenjia lekei tutuike andu agima kiugo-ini kia Ngai. Ni njui wi mugima mikire-ini yaku ya maundu no mwikirie waku wa ngundi urahura ruhuho kiugo-ini kia Ngai no thamaki-ini wa Ngai. Lekei twihoke uri uhoti no uri hinya uri utari hindi acenjagia ona kana akagaruruka. Twika mundu mugima kuna twika murutwo mugima kuna nigetha rucio thaici kana thaicio ingi utwike murutani mugima kuna. Arutwo na ukiri hindi yakinyire makiona na mairia moritio ni Jesu yandu na kuja moigaga nie ndiu tau ningiuria andu moigaga ingikuria andu moigaga na kuja aria mukoragwo nao we magithire murumani bishop ureta andu horo wa wana. Jesu akimoria tiriri andu moigaga na kuu nie ndiu mamureheire aja ikimurigithio nake nginya kimuria haya ni ndaigua inyue na inyue ri acio tiganai nao riu acio tiganai nao ni ndaigua horo muritu. Bwana asifiwe sana. Inyue na inyue mugaga nie ndiu na monete maundu na mairia makamwiraga uria andu maroiga andu ri maroiga we ni we umwe wari akuo umite kuri akuo we ni we Elija ni kuri megugwita Musa. Bwana asifiwe sana. Ni kuri megugwita munabii no hahorutani-ini ri wa thiini ri Petro akirugama akiuga we niwe gaturume ka Ngai we niwe gaturume keriri we niwe muheani kirira wa kugegania. Bwana asifiwe sana. O haha thiini ri no mukurugama no mugutwikania no kuri ukuga uyu ni Ngai. Maya ni mawiko ma Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ni kuri ugutua matwige ehe ndigũikara wĩra wana-inĩ rĩngĩ ndigũtarania ta mwana hĩndĩ ĩngĩ rĩu nĩ ngũgimara kiugo-inĩ gĩaku Mwathani na nĩ ngwĩka ũrĩa ũkũnjatha nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ngũgimara ũhonokio-inĩ Mwathani nĩ ngũgimara wĩtĩkio-inĩ nĩ ngũgimara ũkirĩrĩria-inĩ nĩ ngũgimara
wa muri uyu nyamuritwo naguo nduike mundu mwamure kuna nigetha ndihokerwo maundu maria kiugo kia Ngai kihaririirie ni tondu wakwa gwitikia na kwirigirira ni ngukorwo nacio thiini wakwa ukiririria na witikio ni ngukorwo nacio thiini wakwa nigetha hote gutwikania. Bwana asifiwe sana. Ni ngukiririria urutani-ini uyu ona ndahana ta ndirakumu ona ndahana ta ndirarumo no ni mandiko marari uhoro wa kana no kerwo ni ndikitie na niwe uroiga ni urikitie gute maundu ma wana. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima ariu na ari ithe witu na Ngai ni ekumwambatiria ugima-ini wa kiugo giake. Ngai ni ekunyambatiria ugima-ini wa kiugo giake. Bwana asifiwe sana. Tiga kuohwo cioho-ini cia dini tua matuo tungate Ngai tondu muoyo niwe urenda. Ni wakimenya ni no magira muthuri kuria thie ngagithie ona thie gwakwa warahura maroho ugathie matua ni maku. Ni ndonire riu ndingikima kanitha wa family na ndorarutwo kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni thina waku tiga kuona maundu na mairia. Ni ihinda ria mundu gutua matua ugima-ini wake kiugo-ini kia Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ni thengio ketume maandiko-ini macio ma muroithe witu Paulo akiariria kanitha wa Korinitho, na kanitha wa Korinitho ngwiciria ni wakianitie muno ni waruganitie muno. Paulo agikinya kumahe uhoro uyu tondu roho wa Ngai ni erekagiria mundu o haria mundu ari ukaheo uhoro o toria wi otari ona toria wi ohana. Mwathani arojiguirira tha na kuiguirira tha. Riu twi thiini wa kuguuria 13 na ni twathoma ringi na ringi na twathoma reference iyo thiini wa kamuraini ga 10. Mundu angikorwo ni wa gutahwo ni egutahwo athie. Mundu wa kuragana na ruhiu ndari hingo atakoragwo nake na ruhiu. Ugai ameni. Hau niho harionekaga ukiririria wa andu aria amure ona witikio wao. Mwathani arotuiguirira tha. Tareke tuigire thiini wa laini ya 11. Gicoka ngiona nyamu ingi ikiuma nathi nayo yari na hĩa igĩrĩ ta gaturume na kwaria yaragia ta ndamathia. Ni twaingira undu-ini ungi. Bwana asifiwe sana. Gicoka ngiona nyamu ingi ikiuma nathi nayo yari na hĩa igĩrĩ ta gaturume na kwaria yaragia ta ndamathia. Okay, gatiri na taimu njega no ni tungiingira thiini wa Mathayo 7 kwambiriria kamera-ini ka mbere uikoroke uguo uke ukite uguo uke uigue Mathayo 7:15 uigue niki kiratuma nyamu ino iro iraria ta ndamathia. Maroho maya mena nabii a mathara uigue no nyite. Uyu naguo ni urutani ungi ugututwara kuraihu. Laini ino nayo ndugakorwo na ihenya nayo. Gicoka ngiona nyamu ingi ikiuma nathi nayo yari na hĩa igĩrĩ ta gaturume no kwaria yaragia ta ndamathia. Ndamathia daimono yaragia maundu ma wana. Daimono irathaga maundu meguthira. Uguo tuingira thiini wa Mathayo ni tukuona na tuthome tuigue niki kiratuma kwaria yaragia ta ndamathia. Maroho maya umuthi uyu mena ahoi mihianano. Maroho maya mena andu aria metuaga ariu na ari aithe witu na tio. Maroho maya ma ndamathia kwaria miario urathagirwo maundu matari makinyaniru ni anabii a mathara. Bwana asifiwe sana.
na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Tareke tũthome hanini ari na ithe witũ, na ndĩretĩkia ũmũthĩ nĩ tũkũgeria tũgwĩka practice hanini. Tũtirĩkaga practice tũtathomete kiugo, ithirona no tũragimara, tũrathiĩ tũgimarĩte, tondũ rĩrĩ nĩ ngwendaga tũgerie Zoom hanini, tũtũmĩrwo code ya Zoom. Korwo nĩ tene tũngĩambĩrĩirie na Zoom na tũtimenyerete, ke tũkambaga kũigua kiugo kĩa Ngai, tũgatigagwo na gũkũ thutha tũgĩka maũndũ maitũ. Bwana asifiwe sana. Ithirona nĩ ndigĩte wana, ugai ameni, na muge bishop witũ nĩ atigĩte wana, rĩu ndareka maũndũ ma wana, ndangĩambĩrĩria na Zoom. Bwana asifiwe sana. Uguo nĩ mũgũtũmĩrwo code, Joseph aweke hiyo code, tutaingia tutajiconnect, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũka wega. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa Mathayo 7:15, tutithoma yothe, wambe ũigue maũndũ marĩa ndĩrenda ũigue na ũnyite. Wĩmenyagĩrĩrei anabii a mathaara, tondũ aya makorwo matũmĩtwo nĩ ndamathia, arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mekĩrĩte njũa cia ng'ondu, no thĩinĩ makorokete ta njũĩ. Nĩ mũrĩmamenyaga nĩ ũndũ wa maciaro mao, ugai ameni. Kaĩ thabibũ ĩtuagwo ciĩgũ-inĩ, kana ngũyũ ĩgatuo mahiũ-inĩ ma nyeki? Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra. Ĩno nayo nĩ reference nditũ mũno, tũgũtwarana nayo kahora kahora kuma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 kamũra-inĩ ga 11. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Tekai atĩrĩrĩ ariũ na ithe witũ, tondũ nĩ ngwenda kũmuona na tũgerie ũrĩa gũkĩhana. Jose hiyo ndio wataingia naye. 859 418 753 70. Tageria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũkĩrĩkia tũrakĩrĩkia tũtigĩtie ndagĩka 10. Ũgerie gũ-zoom na ũgerie kũingĩra Zoom-inĩ, tondũ nĩ tũrĩkoragwo na Zoom meeting na tũrathiĩ kahora o tũteithĩtio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mwĩtĩkĩre kũingĩra. Josu, utaweka wimbo kwanza waingie ama tuache hivyo? Weka wimbo tuone ni wangapi wataingia, tuwaone kwa Zoom.
thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre ngwĩciria Jose no arathiĩ na mbere na gũthondeka na ndĩrenda tuone ũrĩa gũkorwo nĩgetha andũ makorwo mamĩmenyera tũthirute o kahora kahora nĩ wandĩkĩra andũ aya password Jose wandikie password unaingia kwa Play Store and click the code ona hau tuma thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube no gũcoka hoga copy paste ukaingĩra kĩrĩa nĩ ndĩrenda kuona tũrĩ andũ aigana Please click the link pinned in YouTube. Nĩ tũrĩkoragwo na mĩcemanio ĩno ya Zoom meeting na tũgakoragwo tũkĩaria kiugo kĩa Ngai ngĩkuonaga wega wĩ harĩa ũrĩ tũkĩaranagĩria na nĩngĩtĩkia Ngai witũ no egũtũteithia na andũ no megũthiĩ na mbere marutĩtwo kahora. Jose ndũgakũme andũ nĩ waigua tondũ kũrĩ andũ matarĩ maingĩra Zoom, kũrĩ andũ matoĩ ũhoro wa Zoom, na tondũ gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩa Agnes Kimani lazima tuifuatilie na tuge Ngai amũrathime. Margaret Gatua niwe wahũthĩkire tukĩingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Jambo Radio kũu bũrũri wa Amerika, nake Agnes Kimani akĩoya ikinya rĩa Zoom na ndĩretĩkia Ngai no ekũmũteithia na mwĩke wega. Ũguo maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ megũka wega. Kĩnjĩre harĩa tũkinyĩte Jose rĩu kana andũ nĩ maratũigua na ndirona display ya kĩrĩa kĩa andũ no thimũ-inĩ yakwa nĩ ndĩrona wĩre andũ harĩa tũkinyĩte tondũ mbica ti nyingĩ na nĩ harĩ mwarĩ wa ithe witũ ndĩrona haha. Good.
Taria njigue kana nĩ ũranjigua. Bwana asifiwe sana. Nikio ndĩroigire maũndũ maya tũrĩkaga thutha. Na Jose ndĩrona haha thimũ-inĩ yakwa andũ no maroria password. Ndiũĩ ĩgwĩkwo atĩa. Nĩ Bishop nĩ ndĩrakuona na ndĩrona Anne. Reke tũrore. Ndona mũndũ ũngĩ. Good. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Jose matikĩte atĩ matikirikĩte ũhoro matingĩrĩte. Password nĩyo ndĩrenda wa ũcokera rĩngĩ Jose. Na thauti nĩ ĩreka atĩ. Okay, I haven't gotten that. Can you use a bedside commode? Okay, let me find a bedside. Aca tũkamake ona ndũkũrigwo ndagĩka nyinyi. Ũkũrigwo ndagĩka nyinyi. Waingĩra thĩinĩ wa Play Store. Waingĩra thĩinĩ wa Play Store. Nĩho kũika atĩ ũhoro wa Zoom. Andũ aingĩ rĩu nĩ maroneka Jose. Ndĩrona Ellen, ndĩrona George, Ngai akũrathime, Edith, na kuona Annie, ndĩrona Salome Nyambura. Bwana asifiwe sana. Jeni Nyaga. Kehigo Kesiothe, Kesia Mungai. Passcode ni Jose. Waweke passcode. Connecting audio, yes. Jeni Nyaga nĩ ndakuona wega. Are you using it? Nĩ ndakuona wega. Good. Yes. Nidona kesi ya Mugai, Gertrude Jenga na kuona Kerehe video. Urero no go click. Nidona Grace. Nidamubona andũ a Ngai. Tareke twĩkĩre na maroiga pass code ĩrĩa ĩcokerwo ikaikũrũka rĩngĩ YouTube-inĩ Jose nĩgetha andũ mamĩthome. Ndona Milka Gitau. Nĩtũthiĩte wega. Connecting to audio. Hana na kuona ukijaribu. No si ũragũcũthĩrĩria hau. Ole. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gũkua andũ aingĩ kweli. Okay. I can't find. Yes, wandĩkĩte ũguo nĩ njega. So let's see what. No click na nĩ gũkorwo ĩgĩkĩingĩra wega. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ maranjigua audio. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mega. Bwana asifiwe sana. Mutikamake. Tũgũthiĩ kahora ithuĩ. Tũteng'eraga. No tũkũgimara ona ũhoro-inĩ wa audio, ona ũhoro-inĩ wa mbica,
no tũkũgimara. We need some salt. Jose na visa cia andũ akwa nĩ ciora ciothe. Mary Kaguma nimekuona, Lucy Mushili nimekuona. Hivi radi hikũkĩte kahora thimũ-inĩ yakwa. Ngwĩciria thimũ yakwa ina capacity kanini. Gertrude Jega nimekuona, God bless you. Nĩ wega ndĩrona mũthuri Ngai amũrathime. Eileen nimekuona. Nĩ andũ aingĩ mũno ngira. Ndona mũndũ gwĩtwo Anigatelu. Bwana asifiwe sana. Ndio anakaa. Ira kuigwika audio niki? Praise God. Ndirakimera marie. Nimaranjigua haria mari. Tani marie manjire twathoma ibuku rĩrĩkũ thĩinĩ wa all the time. Ni ugu connect Margaret wa Ngari ndukamake itaingia. And all the time. Musiwe na haraka. Wow. Bishop John Githiri. Ni Ebu weka wimbo kwanza. Itaingia. And all the time. Usiwe na haraka. Bishop John Githiri. Marikia kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri othe
mwetanira Ngai turagai mwendanite kinya muthenya wa gukua Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ nake na iretu ona tukenge mwarikia uciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ cia matũrire mekore mwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte ciria nĩtũthiĩte wega na no tũgũthiĩ tũkĩingĩraga kahora kahora thĩinĩ wa kodi ĩyo yandĩkwo hau nĩyo kũingĩra nayo Bishop John Githiri ĩyo watũmĩrwo YouTube-inĩ Jose sauti nasikika na wacoka YouTube-inĩ wakinya haha he Bishop John Githiri no gũkiriki ũgũkiriki tu wakiriki nĩ ũguo ũkaingĩra ũtungata-inĩ ndigwĩciria hena ũndũ ũngĩ Bwana asifiwe sana tareke tũcoke nomo YouTube nĩgetha manyite wega nĩgetha cokia kĩrĩa cokia passport ha corona handĩkĩtwo Bishop John Githiri ta mekĩrĩre kĩrĩa halo hau wacoka YouTube-inĩ hau noho ũgũkiriki tondũ wĩ online ũkirikio hau na nĩgũka wega ũkũingĩra direct ĩkũingĩra direct wetĩkĩra gũklik thĩinĩ wa Bishop John Githiri gũklik tondũ nĩũhingũrĩirwo already na okay ĩrĩretia passcode ndinakĩmenya nĩkĩ no tũgũtuĩria na no tũkũmenya nĩkĩ ũguo maũndũ maya mothe nĩmegũka wega na nĩmekwagĩrĩra mwathani arogocwo ũguo na ithuĩ mũtiagĩa na idea ũrĩa tũrenda gwĩka ithuĩ mũtiagĩa na ũndũ wa kũhoera rĩu nĩgetha tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ na tũhote kuona andũ aingĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai mwathani arogocwo mũno reke tũhoe Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene twatherio ũtungata ũyũ na thakame ya gatũrũme twaũhitha na thakame ya Jesu Kristo tuhũthĩrie wĩra ũyũ no tuhũthĩrie mũrutĩre ũyũ wa wĩra nĩgetha Jehova tũkũhunjie thĩ ĩno yothe na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti wĩgocithie na wĩonanie
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo waku, rathima anake aitũ na airĩtu na ciana nyinyi, na tondũ nĩ ũtũhete ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, reke tũgimare kiugo-inĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Theophilus TV, mũrata wa Ngai.